Besides that, court annex mediation irehaga kihonia harĩ society kana family. Wakora kũrĩ igoti-inĩ jaji atua itua, ti andũ othe mathiaga mũciĩ marĩ akenu, mũndũ ũmwe nĩ athiaga mũciĩ atarĩ mũkenu. No mathiĩ mediation, mũndũ ũmwe othe magũthiĩ marĩ akenu, tondũ no enyewe marahota gwĩtuĩra itua in their dispute. We have been involving the clergy. You know, as all of us are aware, the clergy are the people who are right to the ground. They handle all spiritual matters, they handle all community matters, and therefore when we have the clergy capacity built in this particular activity, we reach out to the community and we develop peace and harmony amongst the society much more than any other activity. Nĩ hingũrĩte meciria maitũ na ngoro citũ tukahota gũkũrana na tukamenya wega harĩa ithuĩ ta atungatĩri kana the clergy tungĩhota kũingĩrĩra thĩinĩ wa matũũra maitũ ona nginya kũnyitanĩra na athuri a itũũra na macibũ nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria kũnyitithania andũ arĩa mahĩtanĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩrora nginya runinga hĩndĩ ĩrĩa tũrarora mohoro, maũndũ marĩa maratũkora nĩ maũndũ ma kĩeha mũno. Ũgakora nĩ kũrĩ na njũragano thĩinĩ wa mĩciĩ, mũthuri nĩ mahĩtanĩire na mũtumia, ciana nĩ ihĩtanĩire na aciari ao. No rĩu gĩthomo gĩkĩ tũthomete nĩ gĩkũhota gũtũteithia kũhota kũnyitithania andũ aya na kũrehe ũiguano thĩinĩ wa matũũra maitũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ona makanitha-inĩ maitũ kũrĩa tũratungata.